Wherever you go, I will go. Wherever you live, I will live. Your people will be my people, and your God will be my God. Tweshirie horo wo tugi wa mwanya. Tugi wa mwanya tore mwathani atutugite naguo wa mwanya ofiyo. Chekira. Hallelujah. Mwathani agocwo na kumio. Ngai ucio mutwendi, ucio mutugi, ucio watha nyingi, ucio tumite tugomane oringi. Nigetha tugane na inyu mugate wa muoyo. Ure umete mariko-ini ma Jehova we mweru wa gututeithia we tikio-ini witu. Ara tutagomanite nao nditagwo Reverend Jeff, ngoragwo na kanitha wa PCA parish yake ya Mathare kuria Githunguri. Mwathani akumio na agocwo. Turorete horo wa kwirutaniria na kwiyumiriria na kwirutira obio, na riu werutira obio ri ni ukugia na utugi wa mwanya. Utugi wa mwanya wa tha cia Ngai gigukinyira. Utugi wa mwanya wa guguteithia we hatikaini. Utugi wa mwanya toria Naomi ageire naguo ati ciana ciake ni ikuite na mutumia ici ciarawe ucio menake akamwenda akamuhangira nginya akaumagara guthie kumumathira nigetha amurehere. Utugi wa mwanya tha cia Ngai cigamukinyira na njira ya mwanya. Onawe ni gwenda gukwira Ngai no akwendete na gukinyiria tha ciake na utugi wake. Naomi we mwene ni ugite atige gwitwo Naomi, uguo ni kuga gikeno, etwo Mara, uguo ni kuga ururu toria wa nyongo. No na ugite uguo Mwathani no amwendete, Mwathani no amwiciragia na akamukinyiria utugi wa mwanya. Akagĩa na ici ciarawe mwega, uramurumbuia, uramuthingata. Onawe o hau uri Mwathani ni agutumanire. O hau uri he mundu urakurumbuia, o hau uri he mundu uragutuga, tondu Ngai akiri hamwe nawe. Ndukire ndina utugi wa mwanya tondu ti itheru wi naguo wi thiini wa Mwathani. Tuthome kiugo giake ta uria kiandikitwo thiini wa ibuku ria Ruthu 2:21 na 22. Nake Ruthu ucio Mumoabi akiuga atiri, ona ni anjirire atiri, ikara na andu akwa a wira o nginya marikie kugetha shairi yakwa yothe. Naomi akira Ruthu ucio mutumia wa muriu atiri, undu ucio wa gutwarana na airitu wake ni ugutuika mwega hariwe, mwari wakwa, tondu mugunda-ini wa mundu ungi wahota kugerwo ngero. Rekei tuhoe. Ngai mwene tha na mwene utugi twaguthathaia na twagwita ati Mwathani wetikere gutwarana hamwe na ithuĩ. Turathime tu experience utugi waku ucio wa mwanya miturire-ini itu riu na guthie na mbere. Tuikarage turi gikeno-ini giaku. Igwa ihwa riri ria witikio ni undu wa Kristo Jesu ucerewe Mwathani ona ningi muhonokia witu. Amen. Uhoro wa utugi ucio wa mwanya. Naomi ni aucamite, Naomi ni auturite, ni wa mukorete o hari arureirwo, o hari onaga muturire to cenjetie obio. Mwathani akimutumira utugi ucio wa mwanya. Nake mutumia wa muri ici ciarawe ucio etagwo Ruthu akiumagara. Ndaumagaraga ari kundu oi, ndaumagaraga ari mundu oi, no guthia thire. No utugi ucio wa mwanya wari hamwe nake. Onawe gwenda gukwira ukiumagara no githie. Utugi ucio wa Ngai uritwaranaga nawe, utugi ucio wa mwanya nigetha ukahumburiri wake na favor yake, nigetha ukahingũrĩrwo mirango, nigetha ukendeka, nigetha mundu akuona akona hinya wa Ngai. Ukiumagara uroimagara uhumbĩtwo riri ucio wa Mwathani. Muthenya ucio umagarithe agithie mugunda wa Boazu atamui. Nake Boazu agikorwo ni hindi aumite Bethlehemu. Bethlehemu ni mukumenya no ndu umwe na kuga nyumba ya vuthi kana nyumba ya mugate. Koguo
mundu umite nyumba-ini ya mugate agoka nigetha macemanie na Naomi. Ngwenda gukwira atiriri, mugate wa muoyo ti Kristo Jesu aikorokire kuma iguru nigetha atwarane nawe, nigetha ugie no tugi wa mwanya tamaka hari andu aria othe onire Boazu oririe muiritu uria ni wao na ndimui. Nake manager agikiuga muiritu ucio ni Mũmoabi uria mokire na Ruthu, na gicoka akimwira uria Ruthu ekaga Naomi. Koguo no wike wega utegwicire ni ukurihwo, no Ngai no arona ni agagutumanira mahinda maria ukagia na bata nigetha u experience utugi ucio wa mwanya, utugi ucio utari wa nduire. We akiungania akiruta wira oganie nigetha makari menanya ciarawe. Hindi iyo Boazu agiuka we mwene, ti gutumana. Ngai ni okite muturire-ini waku na ti gutumana atumanite, niwe mwene. Ndwari urona te kugiete, Mwathani ni aikurukite ni aroka. Thina ucio wonete winaguo, Ngai we mwene ni guka aroka nigetha akuhature, nigetha aguteithie, nigetha akumurike, nigetha akugitire. Ngai ucio mwene thairia nyingi agoka. Boazu agiuka na akimwira maundu maiganona. Ndwa mbere kwanja akiamba akira anake ake me haraihu nake, akimera muiritu ucio ndagathinio ni mundu, akigia na ugitiri. Waikara he Mwathani, ugitiri ni ukugia naguo. Ti ugitiri nuthu ati mundu no aingire, ni ugitiri muhingire ati haha we thiini ndungikorwo ni kindu onaki. Ikara he Mwathani uikare ugitirwo. Undu wa keri haraihu akira anake ake na mukigetha ri mugathiaga mukirekagia matia. Koguo Ruthu ndari hindi akainuka atari, tondu Mwathani ni athanite arekerio. Onawe gwenda gukwira biashara orone kunderete ndukainuka utari, gwaku ndukanagia na wagi, tondu Mwathani ni athanite irathimo ithie ikirekagio from uncommon places. Maundu maria matari mandu ire magikika, kirathimo giaku gigagukinyira tondu Ngai ari oro hamwe nawe. Koguo Boazu agithie na akimwira ati ndoka gukwira uikarage haha hakuhi na iritu akwa wira, kiria mariaga nawe okaria, kiria manyuaga okanyua, na nigetha tondu ni njiguite uria wikite nyaciaragu. Riu koguo ri ni wega guikara withini wa Mwathani, guikara omwirigireire, guikara omutanyite. Boazu akira Ruthu maundu meri, gwenda undu umwe nigetha ndugwete o tugithia na kurikia. Akimwira atiriri, guikare haha nginya riria magetha magathira. Oguo ni undu umwe na kwira Ruthu magetha mothe aria mahandire makeinukia kiria magethete, onawe ni uriinukagia tondu wo tugi ucio wa mwanya ucio wikando. Koguo gwenda gukwira ikara he Mwathani, ndugathanganie, ndukaumeho, ikaraho. Ona wone katorathio kiunganagia tunini ndukaga, tondu ndunginywa ikombe igiri cia cai hamwe, ndungira thani igiri cia irio hamwe, ni imwe at a time. Ona ndungiruma iciko igiri ni kimwe. Koguo kiri orongania ni kiiganu. Ikara he Mwathani, irathimo cie mbere kuria uterigireire, kuria utoi cie mbere yaku. Ikara he Jehova, ikara mugunda-ini wake ugethage tondu ni athanite otigirio. Ndu wa keri nyaciara wa Ruthu akimwira atiri ndukanaume kuu tondu wahota guthii kugetha mugunda ungi ugerwo ngero. Jaya Ngai hari ugwati, jaya Jehova he thina, no ugerwo ngero, no thinio, no nyamario, no thinikanio, no wagithio kiene ja ya Mwathani. Koguo Naomi eraga Ruthu ndukanathie handu hangi, o hau tondu wariri mugunda ucio ri ni wa mundu witu ungitukura. Tago na githungu kinsman redeemer,
na Kĩhibirania Goel. Uguo nĩ kuga he mũndũ ũngĩkũgũra wa family itu nigetha ũninĩrwo ũhoro wa gũtuĩka wĩ mũtumia wa ndigwa. Na kũu ũthire nĩ kuomwe ũcio ũngĩtũhatũra. Koguo hau rĩ ndũrĩ ho na mahĩtia wĩ mũgũnda-inĩ wa Jehova wa Kristo ũrĩa waumire igũrũ nigetha oke atũhatũre, nigetha oke atũnyamarũre, nigetha oke atũninĩre thĩna. Ikara thĩinĩ wake, nja yake, mũtugo-inĩ gwĩ thĩna, arata-inĩ no kũgĩe thĩna, mbia itarĩ na Mwathani no irehe thĩna, kĩo gĩtarĩ na Ngai gĩtingĩgĩa na maciaro mega. Ikara wĩ thĩinĩ wa Mwathani, ikara thĩinĩ wĩirigĩrwo o biũ, ikara thĩinĩ ũikare wĩ mũmenyerere, tondũ ũtugi wa mwanya ũrĩ igũrũ rĩaku na mũtũrĩre waku. Reke itũhoe. Ngai mwene tha na mwene ũtugi, tũgũgũthathia na tũgakwambararia tondũ nĩ waumire igũrũ na ũgĩũka gũkũ thĩ nigetha ũtuĩke mũndũ ta ithuĩ, nigetha ũtũnyamarũre, nigetha ũtũthare, nigetha ũtũige wega-inĩ waku. Tũkwenda kwĩiga harĩwe kũrĩa tuonete ta tũnyihĩirwo, kũrĩa kuonete ta kwĩna ũtheremu na kũu nja, tũteithie gũikara twĩ thĩinĩ waku, tondũ thĩinĩ waku nĩho harĩ ũtugi ũcio wa mwanya. Kĩigue ihoya rĩrĩ tũgũkũhoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũcio we Mwathani ona ningĩ mũhonokia witũ. Amen. Ikara thĩinĩ wa Mwathani, hau harĩ ũtugi ũcio wa mwanya. Rĩu Mwathani aromũrathima na mũtuge. Rĩu Mwathani arotũmũthi wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Rĩu Mwathani aromũtĩra gĩthithi gĩake nigetha atũme mũgĩage na thayũ. Na gũthayũ ũcio wa Ngai ũrotangĩgereka ũrĩa ũtariĩ, ũrogũtũra ũikarĩtie ngoro cianyu na meciria manyu namo, nigetha mũtũre mũmenyete kũna atĩ mwĩna ũtugi wa mwanya mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩanyu na arĩa mwendanĩte nao rĩu ningĩ nginya tene ona tene. Amen. Ũtugi wa mwanya ũroge igũrũ rĩaku kumia ũmũthĩ ũgũthiĩ na mbere. God bless you. Thank you.